Niwega mwiro leri, nitondo wa kukura wa mwana hithi kabinda gaka, leto lia kone Simon Budi, nungataka thini wa diocese ya Kirinyaga na rubongero wa Kama, na ningweta kumunyitoge ni thini wa tabarira itu kabinda gaka. Ino ya family desk na mwenye wa mwenye datu wadirie uhoro wa family health and hygiene, kana uhoro wa ogima wa mwiri na utheruthe ini wa family. Na mathomo mamara tutongoria ni Jeremia mirongo ithatu kwambiria ikumi nginya ikumi na mugwanja, Mathayo mirongo iri na ithatu nginyagia mirongo iri kwambiria mirongo iri na ithano nginyagia mirongo iri na mugwanja, Luka igiri kamarini ka mirongo itano na igiri na maundu ma matuko ma tene wa keri murango wa mugwanja kamarini ka ikumi na inya. Na tukiambiriria riria ndireciragia uhoro wa ithomo topic ino, nindiraririkanire tene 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 bingo ria gwatũraga ũhoro wa ũndũire, andũ kaingĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ matiarĩ makinyĩte bandũ makawĩringithania na ũhoro wa gũkorwo wa ũtheru. Ũrwaru o wothe ũrĩa wakoragwo kuo hĩndĩ ya tene wakoragwo either nĩ kĩrumi kana ũrogi, na ũndũ ũcio ũgĩtũma mĩrimũ mĩingĩ yarĩ ĩbote kũgirĩrĩkia ĩgĩtuĩka thĩna gatagatĩ ka andũ thĩiniĩ wa matũũra, na mĩoyo mĩingĩ ĩkĩũra na makĩria mĩoyo ya ciana. Ngacoka ngaririkana rĩrĩa ndarĩ thukuru ndĩ mũnini, arutani aitũ kana mũrutani witũ nĩ atwĩraga na gĩthũngũ atĩ cleanliness is second to godliness, atĩ ũtheru nĩguo atĩ ũcokereire Ngai. Na rĩrĩa ndathire na mbere gũkũra nĩ ndeyũragia kabaci gaka nĩ ke Bible-inĩ kana geko, na ndirĩ ndakona. Ndiĩ kana we ũrĩ wona, angĩkorwo ũrĩ wona kabaci kau nĩ wega ũnjĩre. Mwarimũ agĩcoka o rĩngĩ agĩtwĩra atĩ an apple a day keeps the doctor away. Na rĩu nĩ ndũ yatũmaga mwarimũ witũ atwĩre ũũ na tũbacitũtũte thĩiniĩ wa Bibilia. Wende itũ gũtiarĩ na kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo apple, tũtiamenyaga nĩ ndũ ĩyo, no twaciragia nĩ mũthemba wa ndawa wa kũrigĩrĩria mũndũ kũrwara. No thutha-inĩ ĩyo ndacokire kũmenya atĩ mwarimũ witũ ũrĩa atwĩraga na ũhoro atĩ wa cleanliness is second to godliness na an apple a day keeps the doctor away, nĩ gũtwĩra atwĩraga atĩ tũmenyerere tũtigaikare kũndũ kwĩna gĩko, tũtikarĩe gĩko nĩgetha tũtikarware, na tũrĩe wega nĩgetha tũbote kũgirĩrĩria mĩrimũ. Na rĩu ũhoro wa ũtheru kana hygiene nĩ kuuga atĩa? Ũhoro wa hygiene nĩ mũtugo wa kwĩiga we mwene na kũrĩa ũratũũra na kũrĩa ũrarutĩra wĩra gwĩ kũtheru nĩgetha ũbote kũgirĩrĩria mĩrimũ na ndwari cia mĩthemba ngũrani ngũrani. Nĩ ũhoro wa kũiga kũrĩa tũkoragwa kana gũkorwo na kamenyeri ga gũikara kũndũ kũrĩa gũkwagĩrĩire gwa gũtũbe ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũrigĩrĩria mĩrimũ, na mũno mũno makĩria kũbĩtũkĩra ũhoro wa ũtheru. Na ũndũ ũyũ ũranyitana ũhoro wa ũtheru wa kawainda kana general cleanliness, ũhoro wa ũtheru wa irio iria tũrarĩa, tondũ rĩmwe tũrĩaga irio ina gĩko, ũhoro wa ũtheru wa mũndũ mwenyewe personally, na ũhoro ona nginya wa ũtheru wa kũrĩa tũthiaga gũte kabinda gaitũ. Na tũgacoka tũkaririkanio atĩ ona ũhoro wa kũiga tũrĩ atheru ũtirabatara atĩ kũruta wĩra mũnene mũno kana wĩra mũritũ nĩgetha tũthere. Nĩ kaũndũ kanini, nĩ kaũndũ kanini tũngĩka karigĩrĩrie maũndũ manene marĩa mangĩoneka tũngĩaga kũiga ũtheru. Ũhoro wa ũgima kana ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩĩ kana health? Ũgima nĩ ũhoro wa gũkorwa thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ twĩna ũgima mwega wa meciria na mĩĩrĩ itũ nayo yothe ĩ sawa. Na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ rũtaragĩria health, rũkauga atĩ nĩ ũhoro wa gũkorwa ũkinyanĩire thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kana physically, ũhoro wa meciria maku mentally, na also social well-being kana ũrĩa mũratũrania mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na to ũhoro wa gũkorwo atĩ ũtena mĩrimũ kana ũte mũrwaru, tondũ no ũkorwo ũte mũrwaru no ũkorwo wĩna mathĩna ma meciria. Na ngongerera ithuĩ tũrĩa Kristiano, nĩ wega tũririkane ona ũhoro wa ũgima wa kĩroho nau nĩ mwega nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩtuĩke ya gũkinyanĩra. Na thĩinĩ wa kanitha witũ wa Anglican tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra moroto wa wholesome health kana gũkorwo na ũgima mũkinyanĩru. Na ũgima ũyũ to ũhoro wa kĩroho, ũgima ũyũ nĩ ũrĩa tũngĩbota gwĩka thĩiniĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩgetha tũbote gũkorwo twĩ all-rounded Christians. Ũhoro wa mĩrĩre, ũhoro wa mĩĩrĩ itũ, ũhoro wa mĩikarĩre, ũhoro wa matũũra maitũ kũmenyerera, ĩyo nĩyo tũreta wholesome health.
Thaini wa Luka kama murango wa igiri kama ni ka 52 na igiri twina kioneria kega kya mundu ria waturire muturire mukinyaniru na niwe Jesu Kristo na gitwika kionereria kya uria twagirio ni gukura kuringana uria Ngai endaga. Jesu akorire kimwire kana ira twitaga physically agikora kimeciria agikora kiroho na agikora ona kimuikarire kya mundu na uria ungi. Ono tagunga yenda katukure thini wa miturire itu na nebo tugagaga poe mutu kagwa ati na kenji so agikora akinenehaga akiuhigaga akienda kwa ninga hiyo na andu na ithino gunga yarenda tukure thini wa aka maundu ma matuko matene kamuna inika 14 ona Jeremia baratugire 30 10 nginya 17 na Malayo 23 25 to 27 turore na ulikiruba nini thini wa maundu ma matuko matene ona thini wa Jeremia turona andu aya andiki ya mabuku mayane ta gutwira maratwira ati ruo ruraru rimwe ruo ruratu bitukagira ona uhoro wa gukora tuteno gima mwega wa mwiri kana twina andu ari rimwe ciukaga ni tondu wa mebia maitu ni tondu thii wa maundu ma matuko ma tene wa keri murango cio wa mugwanja ngai ni kwirira arerira andu ake ati ni ekuhonia bururi wao mangi mucokerera na matigane na mebia mao kogo ni mebia mao matumite makorwe ni ndwari ria mari nacio na mathina mara mari namo na Jeremia murango wa 37:17 ngai araririkana ciana cia Isiraeli na Juda thutha wa gukorwo marekereria makagia na thina makaigua ruo makona maundu maritu thiini wa miturire yao na gitumi kiari ni tondu wa mehia mao na tucunje tutu turatuonia ati maundu mamwe maria tubitukagira ii ndwari kana mathina maria tukoragwo namo thiini wa miturire itu rimwe ni tondu wa umo witu wa kiongo ona mebia maitu Jesu twacoka tuona thiini wa Mathayo 23 agikuma Ayahudi a Farisai na andiki ma marua riria arameta hinga na ubingo uyu wao akawaiganania na uhoro wa kuthambia gikombe na iguru na uthiini kwina giko agacoka akamaiganania na mbirira iria ibakitwo rangi wega mwena wa iguru no thiini kwina woru wa andu akuo Jesu agitwariria turona thiini wa vasi ici cia Mathayo 23 Jesu ni gutwira aratwira atiriri mwena wa thiini either ni wa gikombe kana ni wa thani wina bata muno ni tondu kuma mwena ucio wa thiini nikuo tunyuaga kana tukaria na riu tungiria indo ite theru indo ciina giko kana indo contaminated no gutugucoka turware na koguo kwina bata munene muno wa gwikara na utheru na nigetha tuvote gukora twina ugima mwega thiini wa miturire itu bata wa utheru thiini wa miturire itu utheru uria mwagiriru ni utumaga tugie na ugima mwega ona ugatuma tugie na kiria tureta na kithungu confidence ni umiriru tondu mundu wa mutheru ni akuvota kurugama mbere ya andu na njigagua andu amwe magikena muno makira we smart kauga thank you no mundu ena giko mundu atebuli center bu mbere ya andu nginya confidence yaku ikoragwo very low and also overall growth uhoro wa kuthi na mbere gukura uhoro wa utheru we na bata muno ona makiria uhoro wa kurigiriria mirimu iria ugu igwatanagio na ningi onegatetheri wakwa ni ciana gutura miturire miraihu na ina ugima mwega thiini wa miturire yao na obo kwina utheru mwega ni tondu wa kwaga ciana kwaga kurwara ni matitira thukuru na ni mekuvota ona kugia na maumirira mega thiini wa githomo kiao na andu aria agima nao riria mekara me healthy ni tondu wa gukora wina mena utheru thiini wa miturire yao ni mekuvota kuruta wira na njirira ugu yagiriire na mavote kuona umithio maximum thiini wa miturire yao ucio ni bata wa gukora kwina utheru bata wa ugima mwega mundu ena ugima mwega thiini wa muturire wake kwina umithio maita maingi thiini wa miturire itu riria twina ugima mwega thiini wa miturire itu ni tuigagua wega we feel good ukaigua mwiri ni mwega wiri ubuthite mwiri uregerete you feel more fit ukaigua riu no ubote gwika maundu ni tondu we you are healthy we na binya ndu regumira
you feel more relaxed ukaigwa mwiri uregerete wega no gacoko ukaigwa ona ukinyanire kubota kumiriria maundu mario gu mange gukora ona me negative kana me marito mundu eno gima mwega wa mwiri makiria ni tondu wa kuria wega tugacoka tukona maundu maria maretagwo ni kuria wega kana advantages kana umithio wa kuria wega mamwe ni tamaya undu wa mbere mundu ni egukora ena ngoro ino gima mwega a healthy heart yakorwa ngoro yaku ni irabata kubura thakame wega igakoragwa itiregumira igakoragwa mirimu imwe itingigukora ni tondu thakame ni iracira wega thiini wa mwiri waku ni gukorwo na strong bones and teeth mabende mena vinya ni tondu ni urite wega especially wina enough calcium thiini wa mwiri waku riu ni ukubota ona gukua murigo murito wina mabende mega ni ukubota ona kuruta wira kabinda kanene ni tondu your bones are strong ni ukubota kuria indo njega na indo imwe na ona nyumbu cia kubota gwikira mwiri waku vinya ni tondu magego maku ni mega then you have better mood and energy levels ugakorwa mundi siaku ni njega ndwina swinging moods athe mara ni urakarire mara ni utwikire you are very low brenda una kwaria na andu but you have a balanced moods na energy levels your energy levels igakwa ni njega then when a improved memory and brain health wako ndo ina keri gade no kingi tando amora mena ke tondo ido imwe irari wa matuku maya itirabata gukuria ona brain wega itirabata gukuria mesiria ma mundu wega but when you eat well memory yaku ni njega na health yaku ya brain ni njega then kaundu kara kangaka gatano among others ni weight loss kana kubota ku balance your BMI that is body mass index ukakorwa wino rituria wagireire thini wa muturire waku ngacoka ngamuririkania apart from gukorwa na the physical health kana ugima wa mwiri mutheri no wega gucoka gukorwa ona ugima mwega wa kiroho ona ugima mwega wa kinjami kana muikarani wa mundu na uri ungi na uria tunyitanagira na ngai na andu thiini wa miturire itu wina bata muno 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 o ta uboro wa our physical health na kwoguo ngacoka ngauga no ukorwo wina ugima mwega muno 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 wa mwiri ukorwo ni urite wega ukorwo ndwina ndwari no kai uhoro wa kwatanirwo yaku na mundu uri ungi ti utina ti mwega riu akoragwa we mwega healthy but socially you are not healthy ona muga kwa nginyo na ngwatanirwo yaku na ngai it is very poor na riu ithwe ni wiro riku tubati gwika kana ni tubati gwika ni getha tubote ku maintain health in our lives undu wa mbere ni uhoro wa kurora tukoragwa twina utheru kundu guothe na mabinda mothe na undu uyu ni tumaga tubote kurigiriria mirimo na especially we ciana uhoro wa utheru urambiriria kuma utheru wa mwiri utheru wa nyomba utheru wa kuria tuikaraga na matuku aya twarora kuria andu amwe ona matarenda kwithamba ta arume amwe twarona nginyagia stage makithambio ni arume aria angi anake aitu inyu murakuona bikibiki tafadhali ndamuthaitha mwitikire kwithamba na naigua akastoma magikenegena ati ona akorwo ena araka ni ekwenda gukuo ni bikibiki ekuroje mugakinya ri tondu ekuigwa tangitabika tondu rathio kinungaga bibina let us observe cleanliness always na mundu clean teraithi kugwatwo ni mirimu kandu kara kangi gakeri observe personal hygiene starting from home kuma mesie uhutheru wa binafsi otogu ndagweta kuria turutaga wira ona kuria tukoragwa tuikarite kuria tucemanagia na undu uguo ura include nginya sanitation ora to dispose aga our waste na kwe mundu mwaririe akiuga ati takora o mundu no abate kubata gwa kenja then the other no ikorwe itheru muno mundu akabata gwake uriongi akabata gwake tutegutinda tukirora kwa ngani ura kobiana na wabata ndukaikie mabuti kwa neimba utware mabuti kura matwaragwa na kwoguo ni wega twirore muno tumenyerere mire ito tumenyerere nguo ira twikiraga ona tumenyerere nginyagia nyumba citu tugacoka tukaririkanio ni wega kuria wega kuria uria kwagiriire irio ira ciagirie ni getha tubote kugia na ugima mwega na kuria wega ti kuria indo cia goro in fact ona mirimu mingira wira tunyita matuku aya ino gwire to lifestyle diseases iria mingi muno gatagatika andu matuku aya
ni tondu wa kuria irio irio ironeka ta injega na ni ciagoro muno irio ici inagoro no ni irio gaigaturetera mathara maingi muno theini wa miturire itu kira turabatara kuria onona gitikoroga kunene muno na nyumba citu no bau nyunjure manyeni ngwase doma na indo iria ingi ibotaga kuthondeka miri itu ona imwe na ndukubatara kuthithoko koguo ni turie wega kuringana na mwathani atumbire tugacoka tukira ni wega kwirora uritu uritu witu na gwikara ukiroraga na undu uyu no uboteke ungikara ukiroragwa thiini wa mwiri waku kaingi na kaingi na kaingi ona mandagitari ni marikomendaga ni wega urorwe general check up o mwaka rita rimwe ungibota kana makiria na ndagitari ni ekubota gukubia utaro na ubote ona kumenyerera uhoro wa uritu waku undu uria ungi ni social life menyerera your neighbor take care of your neighbor tora Jesu atwirire ati enda mundu uria ungi utare wendete we mwene no menyerera uria muratwarana nao ndukathie ukimakinyangaga ni tondu ona kwa ni kwamba tora mbata wa makinyanga ciongo wabata kumabatara ugicoka ndumenyerera ukumariri ukumabatara na kaundu kara kangi mundu amenyerere ngoro yake let us watch our hearts and the treasury uhoro wa ngwataniro itu na ngai kiroho gitu tuikarite atia matuko akwe na morutani maingi muno ukigwa mara mwena uyu kwirirwe nduge kyondo muna mara mwena uyu ngwirirwe ngai ndara na ndendaga muthini ukona riu andu mathiete na mbere kungangana gutonga ngai ndendaga mundu akiona thina thini wa muturire wake no ngai ucio no wari na Jesu Kristo ratu inaga ati ni athinire na ni onire thina muno na ni acokire nginyo na akiuragwa ni andu o Jesu ucio koguo tumenyerere ngoro itu na kira turekira thini wa ngoro citu na thini wa uhoro witu wa kiroho ngirekiriria ni na tumaundu twire tutatu wenda kugweta undu wa mbere ngai ni arumbuyagia uhoro wa ugima mwito uito wa mwire ugima witu wa muturire itu ra mukinyaneru ni getha tuvote gutura na tutuike andu aria endete ta uria endete tutuike tungithoma thiini wa Isaia murango wa 65:17 kwi vandu tuthomaga ngai akiiranira uhoro wa Jerusalemu njeru uria gugakorwo uria gwakwa na thayu na gikeno na gutigakwa na mundu agakorwo agiukirira mundu uria ungi na uhoro andu ake magatura miaka mingi na ugima mwega wa mwiri uria ngai endete tuture ni aturaga turumbuyagia na agaturora undu wa keri twina maundu maingi muno tubatie gwika ni getha tuvote ona kumenyerera ugima mwito wa mwiri na undu umwe ni kumenyerera uhoro wa utheru na kumenyerera ona uhoro wa kuria wega na njirira ngu yagirire kaundu kara kangi ugima mwega to uhoro wa gukora wina ugima mwega wa mwiri no ni kuranyita nginya yo uhoro wa kiroho uhoro wa mwikaranirie mundu na mundu uria ungi uhoro ona wa giciaca uhoro ona wa uchumi tariu kuritubite oguo na maundu maya mothe nimo matumaga mundu akorwo na kiria twitaga na githungu wholesome health na riu wholesome health ino kirekereria ati bishop witu ni aririe akiuga in the Anglican Church tukwenda kuboya na tuteithia kristiano aitu gukorwo na maundu ta maya twakinyanithia muturire tugakorwo twina money in the pocket mbia ithiini wa mubuko ni getha tuvote gwika tumaundu turia tungi na nindagweta ndauga uchumi ni muritu na kwa ona noguo mbia iraga no ni tukubatara kumenya mbinu ngurani ngurani iria tungibota gwikira mbeca thiini wa mibiko itu kaundu karia kangi and very important is Jesus at heart tukorwo na Jesu thiini wa ngoro citu agakoragwo niwe aratutongoria agakoragwo niwe aratuonania njira niwe aratumurikira thiini wa miturire itu na ni getha tuvote gwikara kuringana na kwenda gwake tondu na tungikorwo twina mbia tutena Jesu no kwiananga tukwiananga ona twikorwo twina urata na andu aria angi na tuiguanite na tutina Jesu no wira wa bure kaundu karia kangi ka wholesome health is food on the table food on the table gukorwo twina gia kuria na usually tukoragwa o muthenya twina at least 3 course meals breakfast lunch and supper kuria ngi magikorwo na ingi magwetaga ati ta 10 o'clock tea 4 o'clock tea but iria meini ni cio ithatu unfortunately theni wa bururi witu kuria andu amwe matarabota kuria irio maita thatu muthenya
tuko boya mwana ni ategi with food on the table niturapata kuria irio maita mathatu muthenya muthenya omuthenya omuthenya tutegete ni mwathani and especially mabinda maya kuraura ningiboya andu aitu twetikire kuruta wira twetikire kurima irio go produce irio na nigetha bururi witu tubote kuingata ngarabu kaundu kara kange ni good health kana healthy bodies na ndaria muno uhoro wa kumenyerera mere itu uhoro wa kuthiega check up uhoro wa gwikaga exercise uhoro wa twathithibitari tutige kwithondeka tukareka ndagitari aruta wira wake na twabe wandawa tuka make sure ni twarekia dose kulingana na ore agunda gitari atwathite na nigetha tubote kugia na good health na maundu mara mangi matwarana na uhoro wa health kaundu kara kange na kamwiso ni healthy relations kana relationships katagati ka mundu na mundu uri unge na gatagati ka mundu na environment riria anda muombirwe erirwe aigwa mugunda wa endeni awimenyagirire awirimage na tikwananga agicoka akiumbirwa mutumia maikaranagie nake koguo uhoro wa gwikarania mundu na mundu uri unge ni very important na kindu kiu kimwe ni kindu kimwe kiria twagite thiini wa bururi witu ona thiini wa thi ukonaga andu marenda gwikara mundu kwienda ukona nginya mundu uria maciaranirwo na mundu uri unge agakorwo matina ngwataniro njega ona ndarenda ndinyona kunyitanira na mundu uria nginya maciaranirwo nake. Let us make friends before we need them. Na ningi kumenyerera mazingira maundu maria maturigicirie na ni wega ni tondu muthenya wa ira our president ni kurari na uhoro wa thiguku ya kuhanda miti ni tuthii na mbere kuhanda miti makiria thiini wa kabinda gaku ina mbura na iria tuvote gucokia imera o ta uria ciari tene tuvote kumenyerera mazingira tuvote ona kwigitira kuma kwi ngaragu kuma kwi drought nake mwathani atuike wa guturathima kwoguo twitikire ku maintain utheru na ona twa maintain utheru ni tukuvota kugia na good health healthy relationships healthy spiritual lives na mwathani nake atuike wa guturathima ngai tuvoe twagucokeria ngatho mwathani ni tondu wa guturirikania bata wa ugima mwega itikire riu mwathani ona kuthii na mbere guturathima na makiria kurathima andu a bururi witu na andu a kanitha waku nigetha mature miturire miega miturire healthy miturire wholesome ira mwathani ingikocia ritwa riaku na mwathani gitikire guthii na mbere gutuika ngai witu na nigetha tugocirige ritwa riaku kira tubatarite nigetha tubote ona ku maintain health njega turathime nakio ona nigetha mwathani no tubote guthii na mbere miturire itu rathima atumia rathima athuri rathima ciana na aria othe mwathani magwitaga gitikire kumaigua thiini wa Kristo mwathani witu amen.